Buru rimwana ni gucagia riria kata erutha na ni athikagiririo na ndie hikanie no rimwe ni acokaga akanjira kuo ti kwega kuringana na uguo raiga atumia ni marakunja thuri na ni murakiona haria no nditarutite gata no ni tari mutumia bado no ti kwenda waria mwiritu arigagwo nie kana ni irio ndirenda kana ni mutumia thengio muno Mwathani agocwo kuria mitambo-ini ya Kambembe TV ciahanda thaa 4 cia utuku mundu umurutaga guku akamutwara nginya kuria Vietnam na niguo tuthiaga. Alright, asante sana. Na ikiwa hapa basi ni kwa stara moja maradadi tena zaidi, baada ya wote kuweza kufika area zenyewe hizi hadi DJ Junior the Hindi akachomoka hapo bila shaka basi kuru upande wa Vietnam na akakuingoria Shajaa. Thank you DJ Junior. Mwathani agocwo ni ndego mwena mwena uri kujitoa Mugai wa Nyambura presentation na editor Kambembe TV and presenter Milele FM mmoja wa ine kwa piada ingesho tuko chemania shoto club Milele tuhore rebwanini masaimo chamanya kula kuri doine pole sana ngaya Mandara family asante sana. Thank you. Wow. Mwathani agocwo ringi ni nyuma haha kitabo Martin wa Janeti ro wa Kameme muthenya wa Friday muthenya wa Hawaii ni muroragira kigoco gia Kameme ni muroraire Hawaii muthenya wa Sunday rucio kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9 ninoni ndutaga kwa media ikandika mukurino yangi othe ni andu Ngai wa marathima. Thank you so much. Mwathani agocwo zikai uguo na njitagwo DJ Ndugulu gwa Kambembe FM na Kambembe TV. Thank you. Mwathani agocwo njitagwo DJ 254 Kambembe FM. Asante sana na kitoa tugeithene kaire tuke haha toto tugo the latest kids in the block. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njitagwo Stacy wa Katago Stacy ndiria mwakora muratona kuria kwa Twitter muratona kuria kwa Instagram kuria Facebook live kaire tugaka niko gatutwaraga kuri kwa gatwika tumwitaga Stacy wa digital. Mwathani agocwo ni njitagwo muthani wa wanja kana muthani wa digital na ndakena nĩ gũka gũkũ tondũ macio matindaga kiugaga ithece na ithece matikoragwo mahatie nĩko pole sana manisaibu na Ngai amũhe hinya. Thank you so much. Tumutaka muthani wa digital na rimwe nake nikaragira giti kia John Wahianyo agaturehera imenyithia cia iko na cia maundu matiganite. Riu gwandaga tuthie kuringana na uria atavare na ikoragwo ithiete jambe no ndaya ino ni waiguire ukirwo ni matiganire mamenanire. Bwana asifiwe. Kwega atia Ngeithia imuriega ni ciehanda thi na cia rucine ni njukaga na mahunjio ni gwa Kameme ni kuhunjagia ndagerie kumemerekia mwaka muhituku mukinuma mukihora ona ngira andu Mwathani agocwo ndirikanaga hindi maundu magicacite no ni njui maundu ni macenjetie ndokire ngiandikaga vasi haria Facebook hindi gutiari kwega ngiandikaga vasi Facebook ngiuga ati Ngai ndi atuheaga hinya kamundu ka mbere the first comment anjirire mia hau no anga maundu ni maragicenjia kidogo getoka Tony wa Bogome. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo iwa ndo guku ona thitima yongereirwo na mutirakihũthĩra tokenire kunjoera guoko no kurare mukugu. Bwana asifiwe. Ndi muciĩ itura rĩrĩ gavana Kamogo ndĩrarutungatire mĩaka 9 andu aya ndiramakira makanitha guku muno nginya wa wi haha munene taki ritho na iniuru
Rama kila makanitha mena harugo no wakinya kundua bishop makihitha muthegi utuku ekeyo ate ndiciarirwo guku no ngiaka makanitha mateuga mahigati maku ani tondi kahika Ngai ndirethiira o kahora na ngitiga ndarathima itura ririku eni haria ndagwire riu ni njitagwo mbeo ya Ngai riu kanitha gakwa na haha bypass kaunanĩire diocese ĩno maita mũgwa ngĩũka Sunday JCM hemata ĩno nĩ ya Sunday school merika. Amen, praise the name of God. Rĩu niĩ ndikwenda mũno tũkoragwo na gatonyo wa mbũgua tũtirĩ twamena na tigana ya gatonyo rathiĩte rũtha wiki igĩrĩ na ũyũ nĩ hĩndĩ araumĩte maternity ya gũciara araciarithia nyokstar cia kũiriga ũyũ na niĩ ndaiguire ngĩgweta nĩ mahĩtanĩtie na manki na man Saimu. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben wa JCM na no niĩ mũmemereki ũrĩa ũrĩ ceceni yake na ndoragio nĩ mũtiũragĩra JCM TV ĩni na ũhoro ũcio woka wega mũno. Nĩ nyendaga ona ndĩna kũrĩa mũkanyona mũkauga ĩyo TV ĩngĩrĩ gatũndũ no na inyuĩ mũkagĩa hadabu ya kũnyita mũndũ ũngĩ na mũmũige wega. Tũkaga na gatonye rũcinĩ mwaka mũhetũku gũtirarĩ kwega mũgare ndũ ihorio rĩu thaa ici mũrauga ciakio nĩ kũru to tũraina rwĩmbo rũrũ tũraina rũrũ turauga nduru ithuothe riu kamia nduru ĩrĩa ũgagĩetha thirikari aramiuga kuo ngima ngima mũndũ aramĩrĩa na ruo ũrarĩa ũkĩraciara mũtihuwe yona ndĩona ndithembe ĩno tũrathiĩ handũ ha cabaci mĩciĩ kahagĩra ngima tondũ nĩyo ĩtaroneka ũguo tũgũthiĩ ũguo twagĩrĩrwo na mahinga magĩre twĩ hamwe no kũmũhoya tuhoere thirikari ĩno Ngai amĩteithie ndũkanahoe matatũ ĩgwe wĩ thĩiniĩ atĩ nĩgetha ndereba aconoke. Mũkũgwanĩra tuhoe Ngai ateithie bũrũri ũyũ tondũ twĩna aciari akũrũ twĩna andũ matarĩ na ũhoti na nĩ njũĩ tondũ nĩndindanagia nao kanitha-inĩ marĩ na thĩna. Ithuĩ mũtũngĩcoka igana nĩkĩo gĩkeno gitũ, ciana ingĩona cukuru cithome nĩkĩo gĩkeno gitũ. Koguo tuhoere thirikari ndũkanaturie ihuhoere thirikari thĩna. Ngai nĩathanĩte andũ mahoyagĩre thirikari ĩreka atĩa ĩrathana no nayo yatororokia yugĩrĩrio nĩ andũ kana tiguo. No kiugo gĩakwa kĩa mũico ndanahe man Saimu Paul ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe tondũ andũ arĩa maikarĩte gũkũ majority nĩ Agĩkũyũ mwĩtuaga mũrĩ ogĩ mũno no he hĩndĩ ĩkinyaga ta thaa ici mũgakũnjanĩrwo ta itambaya cia mamu wanyu cikagenda. Rĩu thaa ici Agĩkũyũ othe maratinda atĩa nĩ gwĩtua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Rĩmwe tũtigetuage nĩ tũĩ mũno, nĩ tũcokanagĩrĩrei tũkorania kĩũria tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga na tondũ ngavana eha na inyuĩ atongoria aitũ rĩu mũngĩenda wega nĩ hĩndĩ ya kwĩyumĩria mwarie ma na tondũ thoni cia rũmeire igoti either nĩ wathurire thirikari ĩno kana ndĩamĩthurire he tofauti ya thirikari na gĩcigo. Are you together? He tofauti ya thirikari na andũ ona mũgĩciragia ũhoro wa thirikari twĩcirie ũhoro wa gĩcigo gitũ. Niĩ ndakorire man Saimu Coro mwaka wa 2009 no toguo konia mwĩra kũu no man Saimu warĩ na ngari nginya mũndũ ũcio ũrĩa wamwandĩkĩte ndarĩ no Saimu nĩarĩ na nĩ twageragia mũno gũtuĩria kana ya kwĩgũrĩra kũneo nĩ ithe kana kũiya tondũ ithuĩ na ngoni wĩra ũrĩa mũnene twekaga nĩ wa gũikia Saimu. Man Saimu ahanaga mũndũ wothe wĩ gũkũ wĩna ngari ngũrũ mũndũ wĩ ngari ngũrũ ona kama ka ngari ici ingĩ gĩtangathwo atĩ nĩ cigĩtwo ũru tondũ yake ndĩkinyaga gũkũ amĩtigire na haha kamũikũrũko-inĩ ũguo we nĩwe harĩa ngari yake. Na mũthuri ũyũ no njuge Saimu ndarĩ maũndũ maingĩ tondũ ndeimbuvaga na maũndũ maingĩ
no Simon ngore ukwira ciugo ici itegũkũiguĩra tha. Rĩu baba wa mũndũ egũkua nĩ ũtuĩke baba wanyu. Ndĩna mĩaka rĩu arĩ mĩaka ĩrĩ kuma mzee Toria akue. Rĩu we niwe wa Toria wa gũkũ na baba wanyu wa gũkũ. Na niĩ tũgũkũiguĩra this is the future of the body but the beginning of newness of the spirit. Mungu abariki sana. Ngai nĩ mwega ngeithio na hĩndĩ ciothe. Thank you so much. Ina niwona cianda wega thaa 4 nginya thaa 8 ndimũrehagira tabarĩra ya gũcanjamũka nĩ mũthikagĩrĩria. Ndĩtagwo baby. Thank you so much. Mansai pole sana na nyina waku ũrĩa kameme-inĩ nĩ ithuĩ tũkũrarĩra mũthee nĩkĩo indũkaga o mũthenya. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Murega inyuothe. Ngeithia ciarera-inĩ ngoro nĩ ũranyona ngeithia tũtirĩ ũthũ. Asante sana. Goka meme kayũka mũingĩ ona ciĩhanda thaa 8 nginya thinacara. Nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA Messiah na JKA iko wina. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis twĩna na niĩ njĩtagwo section ngoni wa Thoita Raure.